Tabarĩra ya thirikari ya ũrugũria wa mũtu wa ngima wa raithi mwaka mũhĩtũku ũrĩa wendagio ciringi 100 harĩ bagiti ya kilo 2 nĩ ũndũ wa kinyĩire ya Kenya ũrĩ ithũmũra inene, aingĩ ao makĩarahũrĩrwo mwĩhoko kumana na thogora wa igũrũ ũrĩa wakoretwo magũmĩire. No rĩu mũtu ũyũ ũkoneka kwambĩrĩria kũrũrĩra amwe ya Kenya arĩa marĩ na itemi mũbango-inĩ ũyũ. Rĩu kamĩtĩ ĩno ĩkĩgweta atĩ ciringi mirioni 619 nĩ ciarĩhirwo nĩ thirikari no itirĩ ciamenyeka ciarĩhirwo. This subsidy costed the government 7.03 billion shillings. Exchequer was released. Where did the 600 million go in the entire process? We have gotten documents from the ministry. We have demanded for even bank transfers to the different millers because nobody was supposed to have been paid unless we were a miller. So we will look at these documents, we look at what the millers have indicated they were paid, and they see who was paid more than they deserved. Ciũria makĩria ikoneka kwĩyumĩria cia kana nĩ ma Kenya nĩ magunĩkire na mũtu ũyũ ũrĩa ambunge marauga ndwateithirie bũrũri ta ũrĩa kwerĩgagĩrĩrwo. Rĩu gũtarĩ ũngĩheana anja ya ũrĩa ona kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 100 cia gũtabarĩra gũkinya kwa mũtu ũyũ kũrĩ ya Kenya kĩahũthĩkire. Honestly, this was a fraud. That is my position, and I have to be honest. I have a conscience, and I don't think, Chair, you really need us to take us through all this thing. Why was it not mandatory for the interagency team that was monitoring the entire exercise to make sure that this unga is actually sold to the Kenyans? Ministry ya URIMI ĩgĩtongorio nĩ Minista Thirikari ĩkoneka kwaga anja nginyanĩru ya kũheana mbere ya kamĩtĩ ĩno. Rĩu ndariri ciothe ikĩonania ũhotekeku wa Minista wa hau kabere MUNYA gwĩtwo mbere ya kamĩtĩ ĩno gũtarĩria harĩa mbugi atereire mũrĩa. Anyone who made a decision in this direction will have to be personally held responsible. Mr. Chairman, something must have been wrong, and we do not have to waste time. You people must do your job how it's supposed to be and make the recommendations, and those found culpable must be able to account for the action. Obere ya kamĩtĩ ĩno ngwatanĩro ya thĩ nene ya mũtu ya CMA nĩtegemanirie mateta mayo makoga kũrĩhwo mathirĩ marĩa rĩu marũgamĩire ciringi bilioni 2.5. Rĩu kambuni cikĩonania ũhotekeku wa kuongerera makĩria gwa thogora wa mũtu nĩguo gwĩthemana na gũkobobana kĩmbeca. Ona kũrĩ gwa thĩ ya mũtu nĩ makorire haceke thutha wa bunge kũhithũria atĩ riboti yao ya mathirĩ koretwo ĩgĩcenjia mahinda kwa mahinda. Rĩu kambuni cigĩkwĩrwo kwenda kũrĩhwo makĩria ya mũtu ũrĩa mathĩire. And you have a discrepancies of 5 million. So you want us to treat 5 million as, as a non-entity, like it's nothing. We cannot. Several figures do not tally. The amount of unga produced in accordance with the ministry is different from what was produced in accordance with the NCPB from what was produced in accordance with the millers. Ningĩ ambunge no mekĩrĩire nganja mathirĩ maya kuona riboti ĩno nĩ yonanĩtie atĩ thirikari nĩ yarĩhire imwe cia kambuni ici ona itarĩ irarehe maratathi marĩa magĩrĩire kũheanwo kĩwatho. If you look at Karibu Flour Mills, they did not have any IRIA number, yet they were paid over 22 million. If you look at Osho Grain Millers, they did not have either the invoice number nor the IRIA number, yet they were paying some money. Please lay to this committee your respective invoices and how you have come to that figure that you're claiming. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtũra kwa nĩ Bataru wa Mwangi.